Thengi muno Murario TV tapairira ikyo rushini getwo Mwangi wa Munuku rushini rugi twarikia gucemania na gakihoka togno no Pararu na ikoro gutwarithia na mbere na njira njega ni ndoka tukoro tugitirithania ithari rimwe na ndakirikiria ngoro gikunengereria kwi moko-ini mega mawambui wa Mwangi nake mukoro mugitwarana nginya rira cirikoro ikihanda thaa 4 rushini to umuthi ndoka na ndodinoka ndinyike ndoka na Bishop ni uritio hanini ndiramenya kana arari kuria thia Naroko kana arari kuria thia kwa Magufuli no ni agiukite na tondu guku rimwe kamwe kya kugeithie gitwiraga orire ko Bishop yakihanya kwa muno kaga pe Mwangi orire ko ni akejuga jurire ofururi witu tondu ni munene na riu ningi na kwa corona mawira maingi maria turakiruta na ningi no amenya riu kianjiriri ni kia mwaka ki maundu maingi gukibanga maundu hapa na pale mune wethi korwa kanitha na kuria ni ucokire koguo ni ngoretwo ndikuo na ndikiurite na uru Mwangi na twirigaine gatene twirigaine tukithie kuhurukia muthuri ugwitwo Mwangi no itha wa Mwangi tikana mashabiki maitu ni mamenyire no akirucire na ni pole no ni thengio kwi Ngai tondu wira ucio ni twakirutire wega no gikirika otherwise ngeithi nyingi muno kuma kwi ndari yakwa mamua blessed ni blessed tondu ni kamwana na getago blessed Lemayan blessed Lemayan ugo ni kuga gaciarirwo Mathai-ini na by the way na Lemayan no kuga kirathimo koguo riu ni ta gwita mwana kirathimo irathimo maita meri tukiuga tutigakiuma kuu tutari na kindu kiraturirikania na tugikiona ningi kana kau gaciarirwo tuki thiku ithano thutha wa ordination kana thiku 10 uguo thutha wa ordination koguo ni karathime no tigukigo nacio giasti joy na Obadia tiarathime koguo amukire ngeithi ciao na still ona ria ndathie Naroko to ne ngithiete maita maingi no mandumaga na ngeithi koguo kiamukire muno thengi muno ndageithika na ngakena muno na gacokia ngatho ni hau we na andu Gikuyu makenyitirire muroi ndaroi no ni akigwirwo hau na riu ri gwedaga umuthi tukoro tukiaririria tondu mundu okohe mundu makoretwo makiyumiria ndugu icio ri mutamuri ucio mwe turani bururi ni ukoretwo na karugari Mwangi na kejuge ti karugari kanini nekejuge ona karugari ko kenyeveri ti karokire thutha wa mbura nene raurite ngoracoka ukara kariwa kangi no riu ri ona gukiana uguo ri bururi uri ona rugari muingi wina rugari wa BBI wino rugari wa itono wa locust na riu rirara kana na bureri irari kuo koguo ri kwina maundu maingi magumire bururi witu riu ri kamune twambiririe maundu undu ragwenda twererio muthi ri he kaundu ndirarikanirio handu ndirari ati ya Kenya kana gicunjĩ gĩa Kenya percentage ĩrĩa nene ri ikoragwo maugaga nĩ Kristiano ni andu a kanitha ni andu wega ni andu ahonoku no ngirora maundu marĩa makoretwo magithie na mbere bururi-ini uyu ri kamationanagia honokio witu ri mationanagia taru ni weka wega no gweta ati he urugari ukoretwo kuo kono wa BBI kiaragia cio tetie no taru ndeiguire senator omwe auga kundu kuna ni kwa ndwana na wera atuire ona no wagi reke ngwire Mwangi ni matutiaragia cio teti no reke njuge no na ciugo icio iraumire kanua-ini ka muteti ucio icio ni ciugo cingi ni ta guitiriria Petro tondu nie ni ndaikara Mathai-ini miaka 10 na kindu na koguo ri ni njui ginya mundu akwendeirie buroti miaka 10 taru ndende jaguranite maita maya ndiku 207 na ni cigana 207 2013
na 2017 ni maita matatu actually na mwagireke ngwire ni kuria ona rire riothe twana chagurana tugatuika ati mundu witu ni ahota tutire twahura makofi ona ndungiaria ona ndungiuga we baranda-ini uge oi Ngai ni mwega ni tweka atia ni twahotana reke njuge o andu kuria oguo ndiraria ma ona githurano kingihotanwo macokaga nyumba o mundu acokaga mundu athiaga gukira nyumba yake uguraga nyama mugathi kuria na family yako ona uragura nyama kana ndunathi gukira ni wega ni guthi kwiyuria riu gukuhana atia tondu ni gwathi uguo ri riu nita mwahotana ni thina mwahotwo riu niguo kungikorwo gwi kuru piu ona kaba riria mwakihotana no muguthie nyumba mwiyurie ciuria ku madano na tarugo riu kuraragwo mugunda ati ndukagure mugunda wake ri niengere muira uria andu mataru 207 andu meragwo nda kwendeirie mugunda mumenye twahotana migunda ino ni murathi tareke twarire hani tutikuigira muno tutigaira ni turacungira ngwe no handu woire mbeca ciaku ukigura ri ati mbeca ciaku ciahuthikire ri gwacoka gwatuika ati ni undu wote tiri ni undu wa ugoroku wa mundu umwe ri ningi ni gwatuika ningi andu maikarite na thayu ri tondu ni wendaga kwendina ningi gura ri gwatuika ati riu ningi ati ni ukunjira njehere hihi ona ko ndakwendirie kore gwakwa riu ni uhoro uria wakuga atiriri yani ni ndakune no still ni ndakwenderia ona kana mwangi no ngwenderie nginya ngari alafu no ndirenda kumenya ngari iyo yakora atwara atia na ni ndakwendeirie na tukiandikanira logbox tukirekania wo rothi nayo kuri urithi mbeca iria ni ndakwendeirie ri ni thijike na cio ria ndirenda no ru agakinya atiriri mundu tondu no aroka akona ni waga kanyumba kaiga uguo akona ni wagura tukombe twiri akaja na ringi mundu agathi uguo akendia kahara riu agatigwo ndari kindu koguo riu riria hari coka hage na kiugo kingi gitari kiega kiri rugamio kiri gwetwo ni mundu andu acio tondu nao kiria gwekire kuria reke njugi atiriri atongoria ria mekuo ni maregaga kuruta andu ao uhoro wa gwitikira kana uhoro wa kwimenya tariu nie ni njugaga gutiri andu atonguta ta andu akou ndiraikaraga tondu ng'ombe menacio migunda menayo but ndingi ni maremagwo kumitumira no andu o handu mamarute ri mamonagia ni matiganirio ni mamenereirio no na nderoragia atiri angikora ni marginalized ri na wale ndiraigire kabira hetigetie andu 500 riu yo nayo ngikirwo inaku koguo ri hatikoragwo hega na ti mundu umwe ona tariu tha icio kiugo kiu kugwetwo guo nikiiganite andu mambe madame na mahuru atiriri githia thia Cristiano ni a Cristiano ngira mujageria muno cio ni akiria ona muga muthani goco andu igwa marugama mamba kuga mwathani agoco na makauga asifiwe tena asifiwe tena na makauga nginya na gikabira kiao koguo ri ni hari handu andu marathi moranitwo na Ngai tondu twagirirwo taru ri twagirwo ukihunjia urumwe na tunanie ciiko cia Ukristo na wa mbere Biblia irauga atiriri ndingihota kwenda Ngai okorwo mwangi wendi kwendete ndingiuga ni nyendete Ngai na wendi gitata na wendi kwendete na Biblia gacoya kauga ati mundu othe utendete mwenzake mundu ucio mbere ya Ngai ni muragani no aigua ukorwo ndwendete mundu uri ungi we already we muragani koguo ni twagirirwo tuka andu ni magirirwo mamenyagirire nigetha kirugari giki mwangiri gitige na mbere na guthi gitige guthi na mbere na guthegea tarutha icio twagirirwo gwiciria ati ni ate tugwika nigetha Ngai aturirikane thiini wa bururi uyu witu tondu aria tukinyete maundu maria marekika mwangiri reke gutwari uguo njugi ati maundu maria marekika tha ici ti maundu ma kawaida na ti maundu ma kunirwo ritho ikaragwo guo ngarigwo atiriri tondu andu aingi makiria honoku ri tondu Sunday
Andu mayurite kanitha. Ukimona Sunday na itengeri na mibuto miega mirungaru ri. No ugeturi othe rucio tugathe iguru. No ungimakwa Sunday ninge hwaini ni thina mutheri. Taru nä igure gwatuä ka atä rä rä taru itono nä ciarä gå biå ndaigua cihetå kä ra kwa nyå nä mauga no tå kä ragwo nä ngå rå må ndå å raugire ici itono nä ngå rå etagwo munya etagwo Waziri Munya arä ngavana wa kå rä na gwatuä kä te nä aruta wä ra må no ariplace å rä a warä ho å raugä te tå kahå ra mbica na kä o karä akira nä aruta wä ra må no no baina nä aratwä rire atä ici nyamå nä ngå rå gå tirä å ndå itangä ka no rä u tha ici nona no kuongerereka cireka atä kä ndå kä må ingäenda andå mamenye nä atä rä rä Mwangi itono ici kana rockast ici rä ngigä ici rä citiå te hatarä na ndå mä rä ri na citiå te hatarä na gä tå mi na rä u ona kwanza nä guo ndä ronire kå rä a ciaumire Mwangi rä ndä ronire ciumä te Pakistan ikagä ra Yemen ciroka Ethiopia Somalia ciroka cingä rä ire koguo ona å ngä rora mabå rå ri marä a cirauma kå rä a irauma na kå rä a iragerera rä no nä atä rä rä nyamå ici itinauma kå ndå atä gå ngä kä rwo nä kwega guothe nä kwa mbara na kå u kå ingä rä gå tihoyagwo Ngai å rä a wamareke Ngai å rä a tå hoyaga tuohoyagwo kå ndå kå rä kå kå ndå kå u å guo na koguo angä korwo nä cianyita njä ra nginya cioka ciakinya bå rå ri witå na ciana tarä kuo rä u irokä te kå hurå ka na nä ti kå hurå ka nä gå thiä baithe ona hä ndä ä yo twarä kwanyu må ranga he må ndå anyandä kä re message akä njä ra no tigä rä re ngigä nä ciauma kå u hä ndä yo rä ndigä cionete na ndiamenyete kana ciä maäria mau no ngärigwo å nä kä rä u anjä na ngigä ndicionete gå kå anyway nyamå ta ici na kwanza nyambe njä andå arä a maratinda makiuga atä no marä nyamå ici ti cia kå rä o nyamå ici tiagä rä ire kå rä o to nyamå ici kå rä a ciumä te Mwangi rä å ngä thoma Bibilia thä inä wa kä rä a ätagwo atä River of Ufunuo kåguå rä rio kenda kwanja må hari wa mbere korwo tũmarambĩrĩria nĩtũngĩthoma hau tondũ nĩ hega mũno atĩ nyamũ ici ironekana ikiuma ndogo-inĩ fulani na ndogo-inĩ ĩyo rĩ ndogo ĩyo ĩkumĩte hell tũkwĩ mũraika oneirwo bungũro cia kũhingũra kũrĩa na ahingũra rĩ kwauma ndogo nayo ndogo ĩyo rĩ thĩinĩ wayo yauma yauma ngigĩ koguo na ngigĩ ici igĩtũmwo by the way hau nĩ ũgwati mũnene na nĩ tũgũkĩhoya Ngai itigakĩhane ũguo ciatũmwo ikĩrwo citikarĩe nyeki icio hau nĩ kari ikĩrwo itikarĩe nyeki itikarĩe mũtĩ itikarĩe kĩndũ gĩothe kĩa green no irĩe andũ arĩa me kũndũ kũu andũ arĩa me kũndũ kũu rĩu wagĩcirora Mwangi tondũ rĩu cironekana thaa ici rĩ nĩ kuga nyamũ icio cingĩtua kũrĩ andũ rĩ ona ndikĩũĩ ũrĩa tũngĩka ona korwo nĩ kũrio rĩ he andũ arĩa ingĩrĩa andũ aya a thigithigi rĩ atetia maiya mbeca citũ kana mareka corruption rĩ korwo nĩ kũrio rĩ ona korwo ũcio mũcitomie ũkorwo nĩ gũtũmwo itũmĩtwo angĩamerire moke marĩ icio anyway rĩrĩa tũngĩtũkĩria tũgĩcokereria rĩ ngwendaga tũrĩrie ũhoro wĩgiĩ kũiganania tondũ na hau no ngwendaga tũthiĩ tũtonye tuge atĩrĩrĩ nyamũ ici ciũkĩte nĩkĩ reke twacokereria mĩrori kĩtombe twĩkĩrie thĩinĩ wa studio na Bishop John kama wacucĩria na tũrarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria ngwenda ũmũthĩ tũrore wĩtĩkio tugaga tũkĩria honoku na maũndũ marĩa kana mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga kĩtombe twĩkĩrie nĩ tũgũcokereria